Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mũthenya wa Friday ũtukũ aini aya Miracle Baby na mũhiki wake Katrue nĩ makorirwo surprise fans ao na good news. Ndeto ciakorirwo igĩcanjamũra andũ gũkũ gwa social media, ndeto ciĩgiĩ o gũkorwo makĩrathimwo na mwana wao wa mbere hamwe. Warĩ mũthenya wa Friday, koguo kuma Friday, Saturday, Sunday na mũthenya ũmũthĩ erĩ acio nĩ makorwo surprise fans ao na more news. Fans matigwo marĩ very surprise. Katrue auma wa mbere gũshare ndeto ici kũrĩ fans through her social media, nake Miracle Baby akorwo agĩka ũguo. Fans are surprised na ingĩ makorwo magĩitũrũra their views on social media kuona news iria ciakorwo igĩcio nĩ the two, Katrue na Miracle Baby, nĩ ndeto matagũkoretwo makĩrĩgĩra. Na if you go through these comments nĩ ũkuona atĩ for sure the fans were not ready for this news na nĩ makorwo makĩrigwo ciakorwo happen atĩa. Koguo nĩ makorwo magĩkĩra a statement makiuga good morning team Katrue, brand new song dropping today, na makorwo magĩkĩra hashtag ya wendo weterere the real deal. Na nĩ ndũmĩrĩri yakorwo ĩgĩtũma fans aingĩ makorwo magĩtuĩka surprise tondũ nĩ marigwo when the two went on studio na makorwo makĩrekondi rwĩmbo rũrũ tondũ on Friday they were in hospital expect kana kũgĩa mwana wao wa mbere, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Monday na already nĩ marauga atĩ marĩ na rwĩmbo rwerũ. No nĩ twakorwo tũgĩtaũkwo atĩ the song was recorded when Katrue arĩ mũritũ. Icio nĩ ndeto iria ciatũkinyĩra ihinda rĩrĩ. Make sure nĩ wa subscribe na watiga your notification ĩrĩ on nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgagũkinyĩra. Tucemanie in our next one.